Gĩikaro-inĩ gĩkũrehete hamwe aikari a matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, mũingĩ wĩitũrũrĩte mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire matũra mao. Na tũroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrarĩha rates o mwaka rĩ, nĩkĩ tũtiraheo services cio nĩ county? Thigeretie gũpushi andũ a Roysambu hagakinyĩra nginya andũ nĩ meturutĩire association cikarutaga nginya mirioni 2, association cikarutaga mamirioni, cikauga twĩrĩnde kũruta wĩra na thirikari, no thirikari ĩno rĩ ngakoraga andũ acio matirahe support ĩrĩa ndĩreka atĩa. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kũhoya thirikari mũno Sakaja gavana witũ atũteithĩrĩria mũno thibitarĩ ndĩrĩ na ndawa, thibitarĩ macini nĩ ciathũkire ciothe. Haka thibitarĩ kau noko gangĩtũteithĩrĩria ũtukũ andũ matihotaga gũthiĩ kuona kĩrĩa. Matarĩirie kũrĩ na wongerereku wa irabu mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ona ũcũngĩrĩirie kũingĩha kwa inegene mathaa-inĩ ma ũtukũ. Andũ a Garden Estate Ridgeways matingĩkoma nĩ irabu ciothe iria cirĩ Northern Bypass. Turauga atĩrĩrĩ nĩ matũteithie, andũ matirakoma na andũ nĩ mararwara na andũ mena ciana. Kwamba Lumumba tangu devolution ianze haijaiangaliwa upande wa barabara, through our MC office ameweza kurepresent. DO wa Roysambu Samuel Wamaĩ akĩanĩrĩra nĩ mekwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa maranegenera aikari. Ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ya Nairobi, matarĩirie matikoretwo makĩamũkĩra motungata megwete, makĩruta mũkana wa kwaga gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti kũrĩ thirikari ĩyo. Cigĩũke cigĩthondekere andũ aitũ barabara, tondũ waki wa barabara nĩ wĩra wa county executive, nĩ wĩra wa governor, nĩ wĩra wa chief officer wa barabara. Wĩra witũ ta MCA nĩ kũmũhĩtũkĩria budget ĩrĩa tũmũhĩtũkĩirie ya gũthiĩ kũgũra material icio, ya horo nĩ matinga, tondũ ta thaa ici nĩ twarĩrĩria ũhoro wa county angĩkorwo nĩ ngirĩnda, kuona ngirĩnda county ya Nairobi nĩ thĩna, twĩna ngirĩnda ĩmwe ĩrĩa ĩraruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Roysambu gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.